no korwo nĩ okire na agĩthiĩ wĩra-inĩ wake na kũra wĩra wake na agĩgĩcoka tondũ nĩ wakĩona na ithakĩrĩ wĩra wake. Ngatho cia mũrori witũ ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo Kamau na ndĩrakũrire wanyona na mũndũ gwĩtwo Jane Nanya ũnjoere guoko ũcoke ũnjĩre chonjo kama chonjo na makĩria mothe Waithaka nĩakorwo agĩkinya gũkũ na ngwĩciria wakĩrora ũguo ona mothiũ mao nĩ merũhĩte kidogo nĩ gwĩthamba na maĩ ma cumbĩ. Tũkĩmenye thabarĩ akĩhanaga atĩa, tour yake ya kũrĩa mwena wa Dubai, Saudi na kũguo othe ĩragĩkoretwo ĩkĩhana atĩa. No Brenda nĩatũgeithie na makĩria agĩtwĩre kana karaikũ no karakĩgucio kũrĩa. Karaikũ no nginya gakĩgucio tũragĩ nĩguo tũkorwo rĩu agĩkũgucia ũguo ndirĩ na ũru nĩ ngwenda kũgeithia macambĩki maku ma kũrũria na ngeithie macambĩki ma Waithaka wa Jane. Karaikũ man ndĩmere ndirĩ na ũru no gũkena mũno nĩkĩo tuoka tũcokerie ngatho andũ a kũrĩa Emirates. Nĩ Emirates kana nĩ UAE yothe? UAE yothe ũguo, Saudi Arabia, Qatar na Dubai. Kenya. Thank you. Twambĩrĩrie no twĩre tuĩra hanaga atĩa? Tua ndĩrarĩ njũru ĩrarĩ njega mũno twambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Qatar mũthenya wa Thursday na kwarĩ kwega mũno andũ nĩ meyumĩririe mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho. No ũndũ ũrĩa ona ũngĩtũma mũno ngorwo andũ a Qatar nĩ meyumĩririe wega mũno no ndĩmahoe mambĩtio nĩ njaũ wa Qatar marutĩre gũkorwo magĩtwara andũ aitũ arĩo tondũ nona rĩu tũtwaragwo nĩ andũ angĩ different, andũ angĩ mabũrũri mangĩ different. No nyende o rĩu ta kaburuti ona manyitane na njaũ makorwo nĩo mararehe gĩthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũtige gũkorwo tũgĩtwarĩra andũ angĩ mbeca tondũ nĩ andũ angĩ tũkorwo tũgĩtwarĩra mbeca, tũgatwarĩra andũ aitũ a Gĩkũyũ arĩa mekwo. No wa mbere njuge nĩ ndakenire mũno andũ a kũrĩa Qatar na tũgĩkena mũno nĩ ũrĩa expectaga nĩ kwaigũrire makĩria. Reception yaku kana reception ya mũgithi mabũrũri-inĩ macio UAE ĩhana atĩa? Reception nĩ njega mũno na nĩkĩo mafans maumĩrire tondũ nĩ mendete mũgithi mũno. Kũu ndonire mũgithi nĩ mwende mũno tondũ tuoka kũndũ ta Saudi Arabia. Saudi Arabia rĩu nginya kũihũrire gwĩkagwo maũndũ maya gwĩkwo maũndũ maya aca tiguo othe na ti andũ othe acio no arĩa makoragwo nĩ mũtino o ta ũrĩa ona gũkũ kũrĩ andũ makoragwo nĩ mũtino. Saudi Arabia nĩ bũrũri mwega mũno. Saudi Arabia ndĩronire nĩ bũrũri ũngĩ mwega mũno na wĩna andũ aingĩ Gĩkũyũ kĩingĩ mũno makĩria. Kĩũria kĩngĩ nakĩria mabũrũri gũkũ hihi nĩ ũgũcoka kũrĩa rĩngĩ na ihenya? Ũru nĩ atĩ ndigũkorwo ngĩcoka rĩngĩ na ihenya, ngacoka rĩngĩ mwaka ũkĩte nĩguo tũhe chance andũ angĩ arĩa matathiĩte, nĩguo mũini ũngĩ ũngĩenda gũkorwo nĩ arenda gũthiĩ onake athiĩ aigue ũrĩa ndĩraiguire wega na gũkenererwo nĩ andũ matarĩ bũrũri wanyu, yani a bũrũri wanyu me bũrũri ũngĩ mũgeni. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno makĩria. Reke tũkĩhe mũndũ ũgwĩtwo Nyaga. Nyaga kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno gũtirĩ kaũru. Experience yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ nda experience by the way maũndũ mamwe maingĩ mũno especially rĩu kũndũ rĩu ta ũguo Dubai. Dubai nĩ kũrĩ experience maũndũ mamwe maingĩ. Experience imwe ĩrĩa wakorana na ũgũkena kidogo? Okay fine. Okay so far ũguo ũgathiĩ ũgakora rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ nĩ kwĩna mũndũ ũrakũmenya kũu rĩu ũgakora rĩu wĩra ũrĩa rĩu rĩngĩ araruta ũkona rĩu yani ũka appreciate gũkora rĩngĩ andũ ũrakora nginya angĩ mwathomaga nao nĩ mokire kũu ũgagĩthiĩ ũgatwarwo kũndũ kũngĩ rĩu kũndũ ũtarĩ wekora gwĩthambĩra ũguo kidogo na gacokia ngatho mũno na hope no tũgũcoka rĩngĩ na ihenya even nifty na ihenya this ta next year ũguo no ni the place to be. So maita maingĩ andũ matikuonaga tondũ ũkoragwo hit the scene no ũiguaga atĩa mũno gũkorwo ũkĩrutithania na mũndũ gwĩtwo Ithaka na gũkorwo atĩ ona kũ ũrathire tiga nĩ kĩheo gĩake na kĩheo gĩaku ndũngĩrekorire kũndũ ta kũu? So far nĩ ngenaga mũno
tondu ona Waithaka ni ndimu appreciate-aga muno tondu so far niwe ukindwarite na kuu uguo na ngaigua ndi mundu rimwe ngaigua riu ndi mundu nani ngaigua riu onani ndi celeb riu mariu ngakenio ni kaundu kau na ndimu appreciate-aga muno so far. Ciugo ciaku kuri mafans yaku ni iriku? Okay, mafans yakwa, mafans a Sible, mafans a Waithaka wa Jane ndimendete muno na ni manyitagirira maita maingi na makanyitirira muno, so no ndimacokerie ngatho na ndimere ni ndimendete muno. Thank you. Exactly. Ketuteretange na Waithaka wa Jane. Waithaka ndenda gucokia kidogo na guko bururi-ini nturoni mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba arakiri nake ni umagarire muthenya wa Friday na ndikane Saturday na tu expectaga rigi kuona rigi ni agiukire show-ini ciaku maundu ta macio hihi kwari na experience ta kau ni okire rigi ari mawira-ini make no korwo ni okire na agithie wira-ini wake na wira wake na agigicoka tondu no akiona ira akiri wira wake ni fans ingi balogite monokite go support okite go support ni okite na agikorwo ni rigi ni wira wake tanire muno kogo mutionanire no ari okuo no ni muonanire tutiga kuo uguo twari tuonane no tutionanie ngwiciria ni wira wake ni atuikire busy muno. Wow, no akoretwo ari gitugi kinene muno hari ona wini-ini waku na gukuhura njeki onake haria angihota ungimwira atia? Ndugaga atiriri gutiri wihotaga na ni uhure njeki nguhure njeki ni uhoro ti one way ni two way ni ndimucokagiria ngatho o haria anginyitagirira na ningenaga muno ni na ngaigua ngoro yakwa ikenete. Waithaka uri umwe wa aini aria mendete guikara private life na ndikiui andu aingi ni meuragia niki tutaiguaga kwina kaskado ka Waithaka niki tutaigua Waithaka atangenda ku expose maundu make tondu ngirora aini aingi ni aria menda hei gukorwo make expose family ciao indo ciao uikaraga niki njikara muturire ucio tondu miatu ndianagirirwo ni ubatie gukorwo ukimenya guikarania na andu aku na fans aku ndungiga indo coke kuonia andu acio nio indo koguo ndungithi kuonia nita kuonia ngaida ndungithi kwiyambararia na indo iria wina cio uguo ni uru so ni kiria gituma njikare private life ni gukorwo atiriri ni nyendaga gukorwo ndi mundu uraiguana na kila mundu gutari mundu araingira akauga giki kiambire giki kionanirie uguo ni gwitendaga tondu ni nyendaga gukorwo ngiganana na everyone. Kiumia kihituku na ngwiciria ni wakorirwo githie bururi wa UAE ni twathikire muini ugitwo Kioi Junior na ngwiciria onawe ari murata waku Kioi Junior uguturwo muririkanite na njira hana ati jambe ndume ndumeriri cia macakaya kuri family yake na andu othe ni gukorwo akihurukite na tugaga ni wendi wa Ngai ucio niguo urahanikire nie Kioi ni tuoaine no ti uguo muno twacemanagia ndaci-ini no actually mundu ucio ndari mundu wi ngoro njuru ari mundu wi ngoro njega muno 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 ona mukiari uguo mukiaraniria ndigwa ndiki mundu kiega free yani mundu raikara free ndare mundu warikia mugithi kuria ndronire waingira kuria Diani-ini gwithamba na macumbi konyaga kugeragia kumu explainira witagwo Atlantis Atlantis yeah the experience there it was so mad it was mad it was so much expensive we mwene ngoro-ini ukaugaga atiriri ni ndathire kundu kuna na muno na ngikena muno kwitu engi ibangitwo kana iragibangwo gukorwo kiumagara nja wa bururi hingo ciothe to mwathani uria mutumbi ngikuria kiuria kiu na gitumi kiria giatuma ngurio kana kwina tu wengi ubangite hindi kwari na ngucanio kidogo ugituika visa yaku hihi ni irarugamio kuri andu marauga mararugamia rugendo rwaku rwa guthie tu ta cia US UK undu ta macio ndio undu ucio kana no warie ndagika ino njuge atiriri ohoro wigie kugia visa ya guthie US ucio ti gutiri mundu ngirugamia
gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia ũhoro ta ũcio. Ũcio ũthiaga handũ he ike, ũkaingĩra handũ we wike ũkorio ciũria ciaku, wagwa ciũria ciaku akorwo ndũraigua gĩthũngũ ũkagwa ũgacoka. So gũkorwo mũndũ akĩrũgamia invitation, nĩ invitation mũndũ athiaga nayo, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia invitation ya, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia no anga Ngai we mwene. Icio yarĩ mĩhuhu ya andũ, ĩyo yarĩ mĩhuhu ya andũ, gũtirĩ no rĩngĩ ndũngĩmenya, no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ndathire ngĩikĩrwo handũ ndĩ ike, ngĩũrio ciũria, ngĩcokia, ngĩcoka ngĩheo karatathi ngĩrwo we ndũkinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ. Wow, thank you so much. Atũrarĩria na Waithaka, na kũrĩ mafans a UAE ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ no ndĩmacokeirie ngatho mũno mũno, twambĩtie kũrĩa Katala, njaũ wa Katala, Kafrut ndĩmũcokerie ngatho, onako Kafrut nĩahũragwo mũno. Handũ arahũragwo mũno, ahũragwo mũno nĩ andũ arĩa matendete kuona gĩkũyũ kĩu gĩkĩũkĩrĩria. Acio nĩ andũ arĩa matendete kuona nyũmba ya mũmbi ĩgĩũkĩra. Nĩahũragwo mũno, no ndĩmwĩre eyũmie o ũguo eyũmĩtie, na njaũ ndĩmwĩre ũcio nĩ supporter mũno wakwa, nĩ mũndũ nĩwe mohoro mothe ma kũu Katala. Ndĩmere atĩ nĩ macambĩki makwa a kũrĩa Katala, a kũrĩa Saudi Arabia, a kũrĩa Dubai, Ngai aromũgitĩra na mũheage akorwo harĩ ũndũ Ngai atũrathimĩte naguo. Gĩkũyũ gitũ gĩkũu Arabu-inĩ, gĩkũyũ gitũ nĩ kĩingĩ. Ndĩrathire airport ya Katala, almost 50% nĩ Agĩkũyũ. 50% baroka makuonereirie harĩa ũbatiĩ kũingĩra, nĩ andũ baragũtĩa, no ũkaigua ngoro yaku yega mũno. Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ wanyu handũ ũgeni-inĩ, no ũiguaga ngoro yaku yaiganĩra makĩria. Ndathiĩ kũrĩa Dubai, rĩu kũrũra kũu moro-inĩ, kũrũra kũu thoko-inĩ, ũrakora Agĩkũyũ nĩ aingĩ makĩria. Koguo rĩ, ingĩra Ngai amagitĩre na amahe hinya wa kũruta wĩra na makakĩririkana iga tondũ wainaga nĩ aroragĩra. Thank you mũno. Na mwaka ũyũ nĩ tũbangĩire collab yothe? Mwaka ũyũ rĩu ndĩrona hena collab ĩmwe tu ndĩrarekereria, no nĩngũkorwo ngĩrekereria rwĩmbo rwerũ rekereria mweri 2 Sunday harĩa Embassy. Mweri 2 Embassy harĩa Bistro. Nĩyo ĩgakorwo first anniversary ya Embassy harĩa ũguo Garden City Mall. Hau niho tugakorwo mweri 2 Sunday tukirekereria rwĩmbo rwerũ rũrarĩrĩria ũhoro wa njohi. Na show iria wĩna cio weekend ĩno? Show iria ndĩna cio weekend ĩno, Friday ngakorwo harĩa OJ bypass, naguo mũthenya wa Saturday ngakorwo Acaki ya Thome harĩa Marũi, naguo mũthenya wa Sunday ngakorwo ngũthiĩ kũrĩa Kikuyu Texas. Nĩkuo tugacemania na macambĩki, tugucie karaiku hamwe. Tugucie karaiku pamoja. Kĩũria kĩa mũico Ithaka ingĩenda gũkũria, na nĩ kaũndũ artist aingĩ matakoretwo magĩka kana hihi tũkoretwo tũkĩona, nowe nĩ wokire nako gakorwo ũgĩcerera aini arĩa a tene, na nĩ tondũ ũkoretwo ũgĩka o mweri ũmwe ũgatigĩrĩra nĩ wacerera o mũini. Ũndũ ũyũ umanĩte naku? Ũndũ ũyũ umanĩte na rĩrĩ, na he thimo yugaga atĩrĩrĩ, ona nĩ kĩrĩkanĩro ciugaga mwendi ũmenyo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũmenyo, no mũthuri ũtaro nĩ kĩrimũ kĩũru. Niĩ nĩ nyendete gũthiĩ gũcerera andũ acio, nĩ manjĩraga ciugo kĩmwe ciugo igĩrĩ cia gũteithia ngoro yakwa, kana mũndũ ũcio agakwĩra niĩ nĩ ndekire mistake ĩno, ndingĩenda we ũgeka mistake ĩno. Mũndũ ũcio wathiĩ aragũtherera ngoro tondũ ndarĩ na ũiru nawe, tondũ nĩo ihinda rĩake nĩ rĩakire atĩa, arakwĩra ma na ũrĩa maũndũ marĩ. Rĩu nĩ nyendaga kũmacerera mũno, nĩguo ngathiĩ ngagĩa at least ona ndingĩthũra gũkorwo na idakora ngakorwo ngĩcererwo. Eni. Wow, asante sana kana nĩ twakena na ngwĩciria ndagĩka nĩ gũkorwo ũgĩtũnengera ndora. Thank you mũno mũrori wa Kuroria TV, tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ. Until next time, bye.